Mbara ĩyo ya mbirarũ cia bũrũri wa Ethiopia na mbirarũ cia gĩtarũ gĩa Tigray kĩrĩa kĩrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio yanjĩrĩirie tarĩki 4 mweri ũyũ wa 11, mĩahũ yerĩ ĩkĩorotana igũrũ rĩa gĩtũmi gĩa gũtuthũka kwa mbara ĩyo. Kũringana na Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩria ikinya rĩa mbirarũ cia Tigray kũhithũkĩra kambĩ ĩmwe ya mbirarũ cia Ethiopia na gũtabania njũragano, kũiya indo cia mbara cia mbirarũ na gũcoka gwĩthara. No nake mũtongoria wa gĩtarũ gĩa Tigray Michael augĩte mbirarũ ciake cia TPLF irang'ethanĩra na matharĩkĩra ma mbirarũ cia Ethiopia gĩtarũ-inĩ kĩu, marĩa augĩte Ethiopia yanyitanĩire na mbirarũ cia bũrũri wĩ rũgongo rwa Tigray wa Eritrea. Mbara ĩyo gatagatĩ ka mbirarũ icio icũngĩrĩirie njũragano cia andũ magana maigana ũna, rĩrĩ makiri ma andũ mathamĩtio kwao nĩ mbara ona nduthũki cia kũrekio kuma rĩera-inĩ, amwe ao magĩthamĩra kambĩ-inĩ cia etharia mbara na angĩ gwetha wĩgitio mabũrũri-inĩ ma Eritrea, Sudan na Sudan ya mũhuro. Gũkĩrĩ ũguo, President Uhuru Kenyatta nĩorĩtie Ethiopia na Tigray ciambĩke mĩario na ihenya ya kũhorohia mbara ĩyo ĩrĩa icũngĩrĩirie wanangĩki mũnene ona wa indo, akĩũria Ethiopia ĩrĩa irĩ na Kenya ikoragwo irĩ itugĩ cia thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika kũrĩa mabũrũri maingĩ matũraga mbara-inĩ, ĩheane kwambĩka mĩario na Tigray. President Uhuru ũrĩa ũgeneirwo thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi nĩ mũnini wa Prime Minister wa Ethiopia Mekonnen, oho nĩorĩtie mĩahũ ĩyo yerĩ ĩrarũa ĩheane mweke wa ũteithio ũkinyĩrio andũ arĩa metharĩte mbara ĩyo nĩguo matangĩrwo na ndawa na irio na wĩgitio, makĩria ciana na atumia. Mĩario ya Uhuru ĩrũmĩrĩire mĩario o ta ĩyo kuma kũrĩ President wa Uganda Yoweri Museveni ũrĩa ũrĩtie mĩahũ ĩyo yerĩ ĩtige mbara, rĩrĩ President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo atanyĩtwo gũthiĩ Ethiopia kũgeria gũteithũrana mbara ĩyo. Prime Minister Ahmed ũrĩa wĩrĩga kũheo ngerenwa ya kĩmabũrũri ya Nobel nĩ ũndũ wa gũcokia thayũ gatagatĩ-inĩ ka Ethiopia na bũrũri wa Eritrea, ona gũkĩrĩ ũguo akoretwo akiuga ndekũgĩa na mĩario na gĩtarũ kĩu gĩa Tigray. Ti rita rĩa mbere Ethiopia na Tigray gũkanĩrĩra ona marĩ andũ a bũrũri ũmwe na kũng'ethanĩra mbara-inĩ ya kĩmbirarũ, kuona matũrĩte mathukanagia kumana na ũirano wa gwĩkũanĩra gwa kĩndũrĩrĩ na ona mwathanĩre, no mbara ĩno ya rita rĩrĩ ĩrerĩkana icũngĩrĩirie ngero ĩbatiĩ kũmũrĩkwo na ritho rĩa kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.